Makiria ma mathaa 48 thutha wa Raila Odinga kwanĩrĩra ũtamũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro ya NASA, arũmĩrĩri a ngwatanĩro yo kuma icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere kũruta mawoni mao. Mwena wa Kakamega, Ndudu ya athuri a ruriri rwa Abaluhya nimanyitite mbaru mutaratara wa utongoria thĩinĩ wa NASA, makiranĩra gũthiũrũrũka bũrũri wothe nĩguo kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro yo ya NASA. Si lazima uwe president ndio community yako ipate kukula. Ningĩ athuri aya nĩ mokĩrĩire andũ arĩa mararegana na mutaratara wa NASA, makiuga mũndũ wothe onogetio nĩ utongoria mũru wa thirikari ya Jubilee agĩrĩirwo kũnyita mbaru NASA hatarĩ mũthutũkanio. Na tunamshukuru Bwana Musalia Mudavadi sababu yeye alianzilisha hili jambo la NASA, na kulianzilisha hakuwa mchoyo. Hakusema nimeanzilisha na mimi nataka ni lazima niwe mpeperushaji wa bendera. Alijinyima hiyo na akasema yeyote ambaye atachaguliwa mimi nitamuunga mkono. Nafikiri yeye anastahili heko kubwa sana. Sisi tumechukua tayari 2. Sasa sioni vile tunaweza kulalamika. Sisi tuwe satisfied na ile iko na tusaidie NASA ishinde. Ndugamano nĩ koretwo ĩyumĩrĩtie ngwatanĩro-inĩ ya NASA thikũ 3 tu thutha wa Raila Odinga kwanĩrĩra ũtamũrirũkia wa bendera ya NASA, kũrĩa amwe a atongoria kuma mwena wa ikamba-inĩ monanĩtie kwaga kwĩganĩra na mutaratara ũcio, kuona mendaga Kalonzo Musyoka kũrirũkia bendera ya NASA, kũrĩa nao amwe a arũmĩrĩri a Musalia Mudavadi na Moses Wetangula monanĩtie kĩgagayo kĩao kumana na ũtongoria wa NASA. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwihaki wa Kamau.